Gaturu ka mihiriga ni muiritu wa Kenda Muihuru uria ni Wamuyu kana warigia. Airitu a Gikuyu mari Kenda Muihuru. Ndinauga Kenda, ndauga Kenda Muihuru. Ritwa riake rikiumana na gukorwo ari na mauthi o ta maithe. Agioka na mutugo o toria wekagwo ni ithe wa kwenda matunda ma nguyu. Na matunda ma mukuyu ni metagwo na ritwa ringi muyu. Nikio gitumire etwo Wamuyu. Warigia agikuranira na ciana cia a nyina na makiria mwana wa Wambui uria waingatirwo itiri-ini thutha wa gwitigira irua. Mundu mugo niwe wahoyagwo kirira riu guguthia atia tondu aria maruite mbere ni matwaritwo kanyumba-ini kara magio ni gukorwo magiikara. Mundu mugo angiheana utarani akiuga mundu uyu ni athahia igongona riri haha tondu ni ora akiuraga thakame na riu uria gugwikwo ni mwana uyu atwarorwo kwa gukawe. Na haha niho oranirwo na mitugo ya Gikuyu na makiambia kunanira ritho na kimwana kia mwari wa nyina. Niri akorire kairitu kau karetwo Wamuyu ni gathaka muno. Kairitu kena maundu mariho mega, mwako wako ni gakitwo wega, nakio kimwana giki ni gioka na ni giakirehwo thingira no uri akire nyumba kwa nyina. Agia ihure hindi ya Gikuyu athire kuria niria uri arehirwo mugambo utari u muiritu uyu rona ugu atarie ndari onana na mwanake na gutire mwanake ukaga nyumba iria gikoyake muria kimuratiri ayakoda kiumaga riiko-ini ri ritikire ya riiko niko mukiigua gukirwa atia ni kuri mahu ma riiko. Undu uria warakaririe Gikuyu na gutua itua ria kumuigata githaku-ini giake. Gikuyu ikaranga ri nionie ni hagia maheni na kiamba gwiciria riiko ri na muiritu iracemania ate no gwituika ni egutwiria makiria. Gikuyu akimwira tutigwikarani haha nawe uguthie okuria ngamba-ini. Ngamba ni kundu kwega gutekwa hutio ni mundu mwena-ini wigie kurima agikirwo uguthie oku. Akionia mwanake ucio ni ahitia thiini wa unduire witu ni undu wa kuhingicana na muiritu uria ngita nyina kana ngita tatawe. Nake muiritu akionia ahingicana ni ahitia ni undu wa kuhingicana na mwanake uria ungitwika murwe koguo ni ta nyina na mwana no undu ucio ndungigitikirika thiini wa muturire wa turatura gwa Gikuyu. Kae mataguthie ugu magikinye kinya makinye kuria macaku kae mugaga Ikamba riumire ku. Ikamba niria thakame ya ciana cia Wamuyu na nikio Muicamba ri akiugaga agita Muikuyu ki uri muconiwa. Ona ithuiri kana ona oene ri metaga ki mwana wa kibeti itondu nyina ri nakire mutumia utakihikite kana cucu wao. Muicakamuyu meragwo ni momirie migio dia acio mathire gutuika Ikamba. Gitumi ari tondu mburi ciao to ciari ndoru nyingi muno ri na cio miteka kundu kwa na mburi ingi nyingi muno ciacidanite kuria mahuti uku makana ta maguthira ri kuria ni undu wa mbura kuingihera yuma Kirinyaga ri gikuria migio ikihoha. Namo mauthi maria matigaririire Gikuyu-ini ari hamwe na meragwo atiriri Muicakamuyu ndakagirwo thome na Muicakamuyu angiakirwo thome kiria kiumaga mwiri wake gitagwo mathugumo kingikinyangwo ni marigithathi arĩa mene ngundu iyo no kunyiha manyihaga na gwakinya ni ha utana ucio wao ni utumaga matonge na ni atana maundu-ini mothe kiria Muicakamuyu matire kirira to na ithe wao ndakorirwo akiheo kirira tondu ni kihinga ndari ni giathomete maundu maingi makuma airitu aria angi Kenda. Ni mendete uhoro ucio wa atumia muno no uhoro ucio wa kindu gitagwo muti no uhoro witagwo uki naguo thamaki wao matire kundu mangitarirwo ni tondu me bururi-ini wa Gikuyu mari andu aingate. Na uguo niguo mihiriga itarie kuma wa mbere nginya Kenda Muihuru. No hihi mundu amenyaga muhiriga wake atia ni kumana na ritwa kana hathiaga atia.
tunyitanire kiumia giukite tugitiriha cia mihiriga o ha Kameme TV muthengi wa ruriri njitagwo Maina Kihumo.